Farodhi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi. Turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Tafarire eno ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi wa Thayo TV ndakunyita ugeni mahinda-ini maya, ndagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ri mutwiroreri mahinda mari mothe wi Kenya ona nja wa bururi, wi kuria diaspora, wi kuria Gulf kana Middle East, haria hothe uri gacokia ngatho nyingi muno makiria ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV. Amukira ngatho ciakwa. Nige ona ukimukagira ngatho aikorwo ndu subscribe te, make sure no subscribe nigetha uhoro wothe tukiuheana haha ugakorwo uri mundu wa mbere gukorwo ukiwamukira. No subscribe na uklik uhandikitwo join nigetha utuike mumemba. Umuthi twina Reverend Maina wa UTC tukihinyia megi matuine na uria bururi wikaire. Ucio niguo wira witu kumurika guothe niguo gutigirira ni turamenya uria nginya bururi wikaire kuri we winja wa bururi. Rimwe ni urigagwo uria ground ikaire, ni ithu twi ground riu tukehunjia twi ground tukiaragia mothe, koguo no wega gutega gutu nigetha ukimenya mundu uria twina muthenya wa umuthi. Indi mbere ndaya no wega guririkania ati tabarire no rugamereirwo ni njorua cia wikiri wa terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya, mekagira county ciothe 47. Koguo ndugeciria ati tondu wi Lamu, ati tondu wi kuria Laikipia, ati tondu wi kuria mwena wa Kwale County, ati tondu wi Wajir kana Garissa kana Mandera ati matiguka.
gutire handu rori yao itarangaga ni tondu marakwenderia material na magacoka magwikira installations na ndakurito nginya magwikira installation wiko wina mafundi maku ono umetie material ni tondu material ciao ni maroraga kurite gutigirira ati kiria kiraruta wira gwaku ni kiarutwo kana ni kiari nwareherwo kindu kia kurutira wira undu ungini ati mekiraga kuria mafetro station-ini makanitha-ini iganda-ini mathibitari-ini mafengi masako ona no wega ukuririkania ati riu nginya ni marekira kuria macukuru-ini primary secondary universities tariu hena university turekira kuria mwana wa Rongo kana kuria mwana wa Githiere Torongo University gatagate ga kundu kuingi kugo koni uraka apartment ya gukomborithia flat ya gukomborithia mukawa na haria hangi hothe ungikorwo giaka riu Express Terrazzo mahewe wira wa gwikirira furoyo yaku jeo yaku corridor yaku varado yaku stairs na kore igoro flat roof ni tondu guo niguo muhigereire gukorwo magika ni njorua cia wikiri wa Terrazzo makoragwo haria Eastern Bypass Kamaki uhetuke RFH Hospital hau mbere ni ukona nduka yao kana mahurire thimu 0798333000 0798333000 ni ukumakora hau na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega mahewira Express Terrazzo Center ni megukuheka discount katario kanene muno no ni gagukenia ni gukorwo ri customer mwe hokeku hario ndikiririe na Zion City Konza thutha wa kurekereria video kure nenda-ini video ira makiria andu ingi muno aria manaigithia Konza aria managa kuigithia na aria mareciria kuigithia riu ni rumurite nderetine na muno makiria igi ni kigiatumite ucererwo gukorwo kigithia kure Konza na riu Alex Chamwada thutha wa kurekereria video ni guciririe kirindi kinene muno kiria kihikite muno na muno makiria gutigirira ati ni kiagia na kanyamu getanetio kana ke hakuhi na Konza City ndagika 5 kuma hau neho tukiri na Zion Konza kana Zion City Konza iri ndagika 5 kuma gate-ini ya city no iradio 690,000 na iyo ni cash urihe na mweri umwe nayo 750,000 installment urihe na mieri 6 na no wega gukurikania deposit ni ciringi 1,100 undu ucio korwo mukire ciringi na mieri 6 thogocio ni inclusive of title deed ndi gukuhete ciringi Konza gucia no ukire inbox guikiria video na muno makiri ucoke uhurire thimu gutware ikinya gwa ikinya tunya bandambanirie na Konza ni haria tukinyite muthenya wa umuthi otherwise ungiaga kugura broti haha hakuhi na Konza very soon ni ukwaga space university ithatu necio riu irathire kirire kuria Konza imwe yayo ni Open University of Kenya ina arutwo riu KAIST University irarikiria mwisho wa mwaka na iki admission next year and of course Riara University riu me ground magiaka na nijo hario ingi nene iroka uguo no waikara uthimeire muno makiria we namba ya thimu nigetha uhure witie mafu na witie details 0798008008 0798008008 kana 0706002338 kata say of Hekalu Company Limited aria riu makimamerirwo na mundu wetwo Alfred Bahati mahinda mega ngoro ngikaribisha Reverend Maina wa OTC karibu sana kwarate yes mwiko muno uri okwo ndio kwa muno okay yes na ndire kwega na thai wa Ngai ni mwathani no amenyereire kuma kwirigana egwa that's good ni ndakena na gukuona na kuona ati Ngai no akugitire na gakumenyerera egwa yes ndi mwega muno no turahe no horo wa Ngai na tukakiumagaria kuria Ngai agutuhotithia egwa na horo ucio gakorwo mwega riu ndigeithie nyambe ngeithie mwiroreri witu yes wenda kugeithia na ngeithi cia ndo mwathani na njuge ni ngenaga ni tondu wa gutwirorera tuthikiriria ona we ukomentaga hau karaike Ngai arokurathima na gwike maundu mega tondu ni utumaga horo uria twaragia umenyeke ni andu aingi njoke njuge ni tondu wa mundu uria utanju njitagwo Reverend Maina wa OTC na ndi muheani wa uhoro mwega wa Ngai na ndikiri muheani wa ndumiriri na gwiciria ni heanite ndumiriri o kwa ihinda yes na andu aingi ni muonete maundu maingi gwiciria na maria twaritie miaka mithiru gutiri undu no muri gutahingite tondu ndathire uguo ndorete uguo kaundu kamwe uria wothe twanaria ndirakora hatiri undu twaritie gutahingite na nikio ndaiga muthenya wa umuthi no njage kwaria maundu maingi muno no ni ngwenda kwira andu
maundu maria ngwenda tukorwo tukihoera tondu bururi uyu ni urabatara mahoya muno na tutanaingira hau to muthe no njage kwaria muno nyambe njokeria andu aya ngatho mundu wothe akoretwo akirugama na ithuĩ tukahota gwaka kanitha wa Ngai Ngai wa moyo kurathime kira wanaruta gikinene ona gikinini ni tukiamukagira na ngatho na tondu no tutigitie gukirikia kanitha wa Ngai ni barothi ni turonira ari wega tubange harambe mweri 17 mweri wa 11 November na ndira kunyita ugeni we murata wakwa unyendete wendete kanitha wa Ngai ugatunyitanire nigetha turikie na aria makoretwo magithii na mbere na kurugama na kanitha ucio ni turakena muno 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 ni njui kanitha ucio warika ni ugatuika kirathimo hari we koguo we ungenda gukorwo hamwe na ithuĩ no ukunjariria we ungenda ugatutwikira mugeni muthenya ucio tugakorwo haria Bruce Spring tutigathoma OTC Sunday yo tugakorwo haria Bruce Spring na ndiye kunyita ugeni mweri 17 wa 11 akwa kwe muthenya wa Sunday tugukena muno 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 na njuge Ngai wa moyo murathime na njoke njuge no turabanga uhoro wa gukorwo tugithiururuka na riu ndireigire riu andu gutinda anduri nie ngoya ikinya nyenje guthiururuka na ikio ndaigire atiga speaker gakoragwo ge kamwe gakorwo na microphone igiri kau niko ndenda guthiururuka nako ingiaragiria andu tuthi tukihoyaga nigetha uhoro uria twaragia ri reke twanjie ithuĩ enyewe tugathie na Meru tugathie Nyeri tugathie kuria kungi koguo horo cio nigukorwo ngiuruta muno na ni njui no tukunyitanira na inyui we ungihotithio wina ga speaker wigite handu ri ka microphone igiri ri githoma Biblia uria ngindarakiaria na neno ingi ni ngukena muno iko wina speaker yaku wigite handu mindehere na Ngai ni egukurathima ndute wira nayo wa Ngai tucokie ungigiteithio ni Ngai umigure ri Ngai no egukurathima na gwike maundu mega nigetha hote guthiururuka Mount Kenya umuthi ngwenda kwariria andu ndimere maundu maria turabatara riu tukorwo tukihoera maria maronekana biu mena magigi na nimo maratuma nyende kwirutira nie nugamie maundu makwa ngoro ngithiururuka Mount Kenya na to Mount Kenya ni nguthiururuka na miena eno ingi tondu ndanagitwara ndumiriri ona miena ya Eldoret njugi atiriri barothi ni tukoretwo tukiaria uhoro wa kuonekana bururi witu wina witiki wa thakame na ni ngwenda undu uyu ndukae kuoya no huthu tondu no undu muritu na ni undu wina kieha uhoro ucio ni twaritia maita meri maita matatu na ni ukuona barothi ni turonire kinya mundu tundaigire kwina kiroho ya ikuo yani kinya andu kuragana yani kwina spirit kinya ki accident cia ngari na maundu mangi mena magigi muno na rĩothe maundu maya ri ni no ngwihoe ni wega rĩrĩa wa maigua oyaga ikinya tu rĩa guthie maru-ini ugathaitha Ngai na ni ngathi maru-ini ngathaitha Ngai tondu tutiui ni ihoya rĩau rĩngĩhonokia bũrũri uitikio wa thakame uronekana ri yani kwina spirit gikuo yani gigutonya thiini wa andu ukurikinya andu ni maroragana o enye kwa enyewe na ni uronire kinya mutumia ararumire mwana ni mwana kumuruma uguo kumuruma kinya arakua unjire ni roho riku uyu wikuo wone unginake muiritu arathecire mwanake wa miaka 23 na kahiu aramutheca maraite kathi koguo maundu maya tukoragwo tukiheana ri ni wega tondu tutiui mangikorerera ubaruthi unginake aratumirwo nake ndikane maratwika na igana aria mathie kunyita mundurume umwe kia hinya Mombatha iyo ndiramionire riu ri unjire atiri baruthi ni atia tugwika na githĩ tukinya tuoe ikinya ria mahoya ithuĩ ta hoi Ngai ithuĩ twitikitie tutigetikire kuhotererio ni kiroho kiria gikuo tondu mawaganu maitu ni matumite Ngai atukirire na agaturekereria na nikio rona kwina spirit kia ngoma na kwina kurekererio ni Ngai riu no kinya tukiyuithanie na umwe wa maundu maya tondu niwe Ngai niwe mwene mathina maya na gutiri mundu ungi wi iguru ria Ngai tiga we wiki no kinya twitikire tuthaithe Ngai muno
nigetha kiroho giki tutuike akurwa nakio tugitomithie tondu gi spirit giki nigiguthie na andu aingi muno ni kuri andu aingi muno mekuragana ni kuri andu aingi muno megucinanira micii ni kuri andu aingi muno megutungana na accident cia ngari na ciena magigi ni ukuririkana tukiuga accident ino ri turabatara tuhoe tutiui no igikorerera no ikore muheshimiwa no ikore muhunjia no ikore mwana ni wega twitikire tuhoe tondu ki accident giki gikuo ni kindu gigutuma kinya thirikari imake irigo igwika atia na riria tuheana ndumiriri ona thirikari yaga kuigwa kiundu ta giki riria gioka maugaga barabara ni ikwenda gwikirwo bump barabara iyo no yeturite igeretwo no riria kiroho giki kianjia kuruta wira ni kuri maundu maingi muno mekikaga mari na kiriga ono gakora ndereba aingi ni mambiriria guthie njera no thirikari ndiramenya ni kuri na roho wiho koguo ngwenda andu aitu tuhoere accident barabara ici itu tuihoere atungatire mukuhota kumira barabara-ini tumire tuihoere turue na roho ucio andu aitu matigathirire barabara-ini na Ngai witu ni egutuigua tondu ino ngoma no tumitoririe na mahoya no tumitoririe twime kinya kuria na kunywa no tumitoririe twime ikeno ciothe nigetha turue na roho uyu koguo ri twetikira undu ucio ri Ngai witu ni egutuhotanira undu uria ungi njuge ni ati bururi uyu witu gwina kieha kinene muno na bururi uyu witu ni turabatara tuhoere muno na ni nguririkana hindi ndaheanaga ndumiriri ngithiururuka ndenisa ni iguru ngianagirira ngira andu kwina ihinda riroka bururi witu ukorwo na kiriro kinene na ni nguona hau tari ho tukinyite na muini ore boka igate ria mukuona hare hatheru harugamitwo ni mundu uria withahitie muhoi Ngai ni arugame ndakae kuninanirio hamwe na andu acio ehia riu hinda riri ni riaku we witikire kurugama ithenya-ini ria guthaitha Ngai nigetha ndukaninanirio na aria ehia tondu ni ndirona kiundu kiritu muno bururi uyu na Ngai atuiguire tha na aturirikane na ndiui na nikio raigua ngiuga mitino eno tutiui mitino eno iguka na njira iriku taru borothi thiko igire ithatu ithirite ri ndiura tugwika na andu aya aitu ni marekaga rimwe kwamukira ndumiriri no ritu mamukagira ria yahinga na ni ngwenda kwariria andu aria mareka micemanio atongoria aitu ndikwenda kugweta uyu kana uyu tondu gutiri utangika na ni maragika ni muthenya wa iyo ri ni ndironire gwikitwo micemanio ino ya siasa ihurite piu ikaihura ni ndironire gwikitio guruneti ndio kana guruneti kana ni bomu ni ndironire kindu giikio kireitana menya kana ni bomu kana ni guruneti no taindo imwe ihanaine kiraripuka kirana ta kieja nathi ne irora andu aingi muno micemanio-ini na maundu macio magikika ri ndiroria Ngai atiriri Ngai to ni ndironire yaripuka andu aria marari hakuhi marakua aingi muno na andu angi maratuika cionje tondu angi makiura ri ni mararanganire muno ndiroria Ngai niki giki ndiraigua nderwo atiriri micemanio ino ri ni kuri o andu amwe mekwenja kubanga ni tondu wa andu aria mataramenda ri mekwenja gutuma andu nigetha mathi mageke maundu maria matagiriire micemanio-ini ino urona igiko ya wana siasa ni kugia na njuragano nyingi muno na ni no nyende kuhoya andu aitu wona micemanio iyo mikare hanene tondu ndui kire kingiumira na niguo kugia njatu igiri kana ithatu cikwenja kurwa aya makorwo ni amwena wa barothi aya makorwo ni amwena wa Reverend Maina na angi makorwo ni amwena uria ungi koguo gikundi giaku ri nikire ukaga kuhura gikundi giakwa nakio gikundi giakwa ri nikire arahukaga gikahura gikundi kio ri ungi koguo ni turabatara tuhoe muno na Ngai atuiguire tha maundu macio matikae gwikika
tondu ndoho Ngai ndeigwa akinjariria ati riu haria tukinyite ni tondu andu kurega kuigwa na andu kurega gwathika ni kuri maundu mekuimire gwiciria turona uitiki wa thakame we muingiri gwiciria ino no njira imwe ya maundu macio na ni no nyende kwira ateti aitu ndamuthaithana Ngai mutietikire tukinye handu hau tondu twakinya handu hau ni kuga mathina macio kinya nguru netire cia gikagio makanitha-ini maundu mau ni mambiriria tondu muteti athie kanitha-ini kuri ko mundu na nguru neti nigetha ninge gwetho njira gutuika kanitha cia mihingo kugie na maundu mangi ma kuhinyiriria andu no ni atiriri Ngai witu arotuiguira tha na turirikane ni tondu ihinda riri turi nie ni ndirona kwina uritu muno njuge ati maundu maria marekika ndari oro maundu maria baruthi ndenda tukorwo tukihoera ni ndirenda kwihoya Mr President na Deputy President tondu nio twathurire na tigiti umwe na tutiaragia tumathuire twaragia tumendete tondu twamathurire o tumendete no nie ni ngwenda kumariria haha na aria mamaiguire tondu roho wa Ngai ndahenanagia ni ni ngwenda tu ihinda-ini riri ona angikorwo Deputy President ni ahitiirie angikorwo ni ahitiirie President na angikorwo President ni ahitiirie Rigathi ni ngwenda tu kumathaithana Ngai ihinda-ini riri mutikae kuonia andu uria muhitanitie tondu uria muguthi muonetie andu kuhitania kwanyu no uria muguthi muraihaniriirie ndirona bururi wa Kenya wakanite mwaki wa bara iteguthira na bara ino ona yanjiriria iguthi kinya 2027 negukorwo e bara nene muno angikorwo ni hakinyite handu gukagia na njatukano mutikae gutuonia ikarai thi mwaranirie angikorwo mutikwenda kuona maundu me magigi magikika bururi uyu maundu mena kieha maundu mena macakaya maundu megutuma andu marire muno no ndimuthaithe tu na Ngai onokorwo ni muuri ati 2027 mutigakorwo hamwe mutikae kuonia andu a Kenya ihinda-ini riri nie ngumwihoya ta mutungatiri kana ta munabii wa Ngai uria Ngai akoretwo akihuthira nie ni gwenda kumwira mwambe murekanire ihinda-ini riri murutire andu wira mwike ndu kimwe na kuu mbere ri mungikaiga mugikona mutigukora mwi hamwe ri Ngai ni agoka hindi iyo na tuoni uria tugwika tondu ihinda-ini riri ni kuritu gwenda murekanire mwambe mwendane tondu hava ruthingwire ni haritu roho wa Ngai araiga atiriri andu aya ni ndamanyitanithirie na ngimatua kindu kimwe o toria ndanyitanithitie Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto Deputy President riri ari deputy no ni makinyire handu makiaga kuona ni nie ndimahete uthamaki uyu gukigie na maundu ma njatukano nake Ngai akiehera na nicho kwageire bara iria itari yathira kinya umuthi tondu riria Ngai eherire akimarekereria makirwa magicambania makirutana nguo no umuthi uyu roho wa Ngai no aranegena ati President ni uriganeiro ni Ngai ukuhete uthamaki uyu we niwe baba wa bururi Ngai araiga wina hinya no hoti wothe wa gutuma mathina maria me bururi uyu mathire Ngai ni araiga wina hinya wa gutuma bara iria Deputy President arahuro wina hinya no hoti wa kuga sikinya mwisho nie ni gwenda kumwira atiriri mumenye ni Ngai umuhete uthamaki uyu nuko ni mukwenda uthamaki wanyu murieri uthie na mbere cokia igwataniro mutuike kindu kimwe na mugie na wendo na mwaga kugia na wendo mwaga kugia ngwataniro Ngai ni guthiria uthamaki uyu muno na tigari gugu murona mukihitania ni kuri na hindi iguka iria kinya inyue enyewe mukuona kinya wa Kenya mone
ati riu ni mutiganite mutire kindu kimwe riu tiga ugo riu kuri kwina undu guka umutigithukania makiria no kire kiramakia ni atiriri nie ndirona andu aya barothi wa thayu matiganite na gugakorwo kwina ikundi na nikoretwo ngigweta undu ucio haha kwina ikundi ciekuo ithatu na icio ithondeketwo kana ni cikwiyumiria na hinya munene muno ni tondu wa deputy president acio mekumira ni tondu wa kumuhura tu tondu ni kuri na mubango wa kumunyararithia wa kumuconorithia nigetha age kwendeka na kire kiratuma eko maundu maya tondu Ngai witu ndahenanagia inyuĩ mureka maundu maya mwihithite mugaikara thi mukabanga rekei ndimwire mutikae gwiciria ati ona inyuĩ mwina munyaka ni kuhenererio murahenererio muhure deputy president nigetha mumunyararithie mwiciritie ati inyuĩ ni mukaheo ite iria mureriro mwiciritie ati inyuĩ ni mugaikara wega mwiciritie ati inyuĩ ati ona deputy president umuthi gukuratuika ati no mamuherie giti-ini ri tariu ni eherio na gakigiikara uguo o mundu ni areciria atiriri angiehera ri ndikimanisho ngwane ni nguheo angiehera ri ndindi nyorone ni nguheo angiehera ri ndi wa iguru ni nguheo angiehera ri o mundu ni areka ithabu riake no ni ngwenda kumwira inyuĩ muiguaga ruthiomi ruru ona kuru mweheria deputy president giti kiu mutigecirie no mukione inyuĩ ni kuhuthirwo murahuthirwo na murahuthirwo na njira iria itagiriire ndigetha munyararithie deputy president na inyuĩ mucoke munyararithio koguo kunyararwo kwanyu na guthinikanio kwanyu ni andu acio gutire hanene ni undu ringi mwira ni mwitikire gutiga kuhura deputy president mwitikire kumwenda mwitikire gutiga kuhura kinya president mwitikire kumuhoera tondu witu wira witu barothi ni kumahoera tumanyitithanie matuike kindu kimwe tondu bururi ndungikara utari president bururi ndungikara utari na deputy president na twamanyitithania na mahoya bururi witu ni wagĩa thayũ tondu aria marahuthika ngumwirira haha kamera-ini mwenda ku impeach muthuri ucio ugwitwo Rigathi wa Gachagua inyuĩ muraruta wĩra ũcio mutire na bahati tondu kwina mutino munene muno uria uricoka kumukora ni tondu undu ucio ni njui nduricoka kumwagirira we no one to gukwagirira tondu thaici wina hinya na wina uhoti na ikundi ici ithatu mundu gwitwo barothi wa thayu amwe ni mbia maraheo nigetha meke ona horo cio ni twaritie haha na riu ni tuonete andu makiuga ni mbia mareka atia maraheo ni no nyende kwira Agikuyu aitu atongoria aitu tiganai na mbia tigai kwamukira mbia nigetha murwe inyuĩ enyewe kwa enyewe giai na wendo na mwendane Ngai no akurathime ona utagerete njira iyo ya kuoya mbia nigetha unyararithie mundu na mwarega kuigua ni ndirona mbara ya teti ya atongoria aitu inene muno na ngona kinya ni kuri andu barothi matekurikia 2027 tamu ino akiuga ni guthira kuri andu matekurikia tamu ino akiuga ni guthira kuri atongoria Ngai ekuhura muno tamu ino akiuga ni guthira barothi kuri atongoria mategukorwo me muoyo ihura ria Ngai ni inene muno nie ni ngwenda kuga atiriri nona ria Ngai aratuhura atuhuraga nigetha tumucokerere Ngai ahenaga ndumiriri nigetha tumucokerere no ni atiriri ni ndirona ndiĩ kana nĩ ikuũ cia ndege ndiĩ kana nĩ ikuũ cia barabara ndiĩ kana nĩ ikuũ ni ndiũĩ no nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai muno na ngeria kũhingithia ũndũ ũcio no nĩ atiriri nĩ kũronekana kwĩna roho wa ikuũ kando na Wakenya ateti aitu mwĩmenyererei kwĩna mbara thiĩ maru-inĩ o mũndũ ethaithanĩrĩre tondu tutiũĩ nũ ũngĩkorererwo nĩ roho ũcio niĩ ndana nĩ roho wa mũndũ athirĩre ndege-inĩ kana nĩ mũgithi-inĩ kana nĩ naku arĩa angĩ nĩ ikuũ cia ikuũ arĩa angĩ nĩ kũninwo gĩciaca arĩa angĩ nĩ mũgwetha kinya maũndũ ma kuga ma kwĩra Wanjikũ na nĩ mũkwaga nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra
nĩ mwĩtĩkĩre kũgĩa ngwatanĩro tondũ andũ marĩ ngwatanĩro barothi Ngai nĩ okaga na Ngai nĩ ethikagĩrĩria mahoya manyu no rĩrĩa andũ matarĩ ngwatanĩro-inĩ Ngai nĩ ahingaga matu akaga gũtũthikĩrĩria na nĩkĩo aigaga ingĩhinga matu rĩ mbura yage kura rĩ no ngĩhota kũnjũria kĩũria nĩ kũrĩ maũndũ maitũ mahingĩtwo na ndĩmwĩre inyuĩ mũreka maũndũ maya tondũ roho wa Ngai ndahenanagia mathĩna maya mothe ũrona mekuo mekũhinyĩrĩria Mount Kenya. Mount Kenya no ĩgũkorwo ĩkĩrũa no ĩgũkorwo ĩtarĩ na maendeleo no ĩgũkorwo ĩgĩconorithania wenyewe kwa wenyewe. Koguo andũ a Ngai mĩbango ĩrĩa mũbangĩirwo inyuĩ korwo mwaigua ũnabii ũyũ na mwĩtĩkĩre gwathĩka no ũtuĩke wa kũmũteithia. Mĩbango ĩrĩa mũbangĩirwo Mount Kenya ti mĩbango mĩega, nĩ mũkũhũrithanio mũno, nĩ mũkũmenithanio mũno, na njoke ndĩmwĩre inyuĩ mwenda kweheria Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre Ngai we mwene nĩ ekwĩyonania na Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra na nĩ ũgũkorwo ũndũ ũcio ũreka ũkone tarĩ guo kwagĩrĩire no Ngai we mwene aingĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio ũkwĩciria nĩwe ũraconorithia wĩkore we mwenyewe we nĩwe ũraconoka. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kũhoya, twĩtĩkĩre kũnyitana, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũhingithie ikuũ mĩena yothe, tũhingithie mĩaki, tũhingithie ikuũ ciothe na mĩrimũ yothe na thĩna wothe ũngĩkora bũrũri witũ, mwĩtĩkĩre tũũhingithie na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Baruthi ndĩronire mũthenya wa ira mũndũ ũngĩ akĩnegena mũno, mũtongoria ũngĩ wa kũrĩa Bahati etagwo Kimani Ngũnjiri, na we nĩ ũkũririkana rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ atwarĩte mũcinga kũrĩa borithi ya Naikuru anganero nĩ gwatuĩka macokie mĩcinga Uhuru nĩ aiga atĩ macokie mĩcinga na security nĩ matunywo. Ũngĩririkana ndũmĩrĩri twaheanaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twageragia kũmarĩria mũno na tũkamera kũrĩ na ũndũ ũgoka inyuĩ enyewe mũkerira tondũ kũu mũrera andũ mathiĩ rĩ tukĩrira rĩ ona inyuĩ nĩ mũkerira. Rĩu ndĩronire handũ hwaĩ arĩtie mũno na aranegena mũno araiga mũndũ nĩ atũhenire nĩ atwĩhithĩire. Ngwenda kwĩra Kimani Ngũnjiri Ngai arokũrathima kĩrĩa inyuĩ mwekire rĩ no kwaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũkĩona Reverend Maina ta gũtũrwo ũndũ arauga maũndũ marĩa mothe ndara hĩndĩ ĩyo nĩmo ndĩraiguire Kimani Ngũnjiri aria na tondũ rĩu nĩ mũmenyete ma ũkai ndĩmũhe kĩhonia kĩa bũrũri harĩa kĩrĩ, ũkai ndĩmũhe kĩhonia kĩa Mount Kenya harĩa kĩrĩ na muone ũrĩa Ngai ekaga na mwarega ũguo baruthi bũrũri witũ harĩa werekeire. Niĩ ndiĩ nguga atĩa bũrũri witũ harĩa werekeire irima-inĩ iriku mũno na tũtiĩhota kwĩruta. Bũrũri reke ngwĩre no na bũrũri ũyũ kwĩ handũ ũrĩkinya na ciugo icio nĩndacigwetete hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Bũrũri ũyũ nĩ ũgakinya handũ watho nĩ Sumari ũyũ bũrũri. Inyuĩ rũai biũ, rumanai biũ, no mũmenye ndũrĩrĩ iria ingĩ no kwĩbanga cirebanga na hĩndĩ ĩrĩa mũkona Sumari nĩ magĩa na gavana wao ũmwe ũguo mũkamenya rĩu maũndũ nĩ manjia gũthiĩ macenjetie. Gavana ũyũ ũmwe na njuge bũrũri ũkwĩ hĩndĩ ũgakinya nona kũgĩega mbara mabũrũri ma nanja bũrũri ũyũ nĩ ũgakinya handũ ũgĩe mbara na handũ ũmwe ũkarahũka ũkĩrĩra bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Kenya rĩgakorwo rĩ ihũra rĩa Ngai tondũ wakwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩka. Ũhoro ũcio niĩ nĩ ngoretwo ngĩwona na nĩ ta gũcokerwo ũkoretwo ũgĩcokerwo thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ wega tũhoere bũrũri witũ. Ndiĩ nĩ ũru ũrĩkũ ũgĩkĩka no gũkoneka kwĩna mbara ĩgoka, yani nĩ kũrĩ na bũrũri ũgacogotha Kenya nayo Kenya rĩ yũme ngoro kũgĩe na tha. Ngai witũ arotũiguĩra tha, Ngai witũ arotũma bũrũri wa Kenya wĩtũrĩre na thayũ nĩ tondũ twaga kũhoera bũrũri witũ ũgĩe thayũ maũndũ noguo megũthiĩ mokĩte na maingĩhĩte nĩ tondũ Ngai witũ we ndahotagwo no mũndũ nĩ ahotagwo. Mĩkĩre ya maũndũ ma mũndũ nĩmo matũmaga Ngai amenye ngũmũteithia ngereire njĩra ĩrĩkũ
nĩ mwathĩka nĩ ngũmũteithia, nĩ mwarema tũkahana hĩndĩ ya matukũ ma Nuhu rĩrĩa Ngai atũrakarĩire akiuga nĩ kũnina andũ othe na kĩguũ na andũ magĩthira mũno. Ithuĩ tũtigetĩkĩre gũthira tũkĩonaga, nĩ twĩtĩkĩre kwendana, twĩre ateti aitũ mendane, atungatĩri nĩ twendane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ na ithuĩ tũtingĩhota kũhoera ateti aitũ tũtarĩ kĩndũ kĩmwe. No kinya tũgĩe na ngwatanĩro, na gĩkĩ ndĩraigire wiki nĩ gũkorwo ngĩheana ndũmĩrĩri, no wiki ĩngĩ ĩroka ũguo ndĩenda rĩu nyambe thiĩ kiugo-inĩ nĩgetha ndũmĩrĩri iria ciothe tũkoretwo twarĩtie o mũndũ rĩ akeĩta kamũcemanio, nĩgetha mũndũ amenya atĩ ngwambĩrĩria na kũ, ngũgera njĩra ĩrĩkũ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrabatara Ngai mũno, na Ngai witũ ndangĩtũigua tũtarĩ kũrekanĩra. Ona nĩ ngwenda kugĩra haha atĩrĩrĩ, barũthi wa thayũ, niĩ nĩ ngwenda kwĩhoya Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩa arĩ, na Ngai ateithie aigue video ĩno. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩhoya, na tondũ nĩ ndathiĩte kwao njĩtĩtwo nĩ maitũ ngĩna, na Ngai amũrathime. Na maũndũ marĩa marekĩka nĩ nderire maitũ ngĩna, na ngĩmwĩra nĩ maũndũ me magigi magekĩka na meruo, na andũ nĩ makarĩra na nĩ magacaya. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, korwo no etĩkĩre tu, onokorwo nĩ twamũrakaririe na tũkĩmũconorithia na akĩrumwo nĩ ateti na Wakenya makĩmũruma, kanitha ikĩmũconorithia, niĩ no ndĩmũhoye tu na Ngai etĩkĩre ihinda rĩrĩ kwamba kũrekera Rigathĩ wa Gachagua na arekere andũ a Mount Kenya tu. Ndakwĩhoya na gĩtĩo Uhuru Muigai wa Kenyatta, wĩtĩkire tu gũtũrekera na gũtũiguĩra tha, tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũrorete, na Ngai nĩ etereire kũigua mũgambo waku, na bũrũri ũyũ harĩa werekeire urorete irima-inĩ, na Uhuru Muigai wa Kenyatta former president, ndũgetĩkĩre bũrũri witũ ũre, tondũ rĩrĩa ndarĩ kwa maitũ ngĩna nĩ ndamwĩrire atĩ harĩa bũrũri ũkaritũhĩra mũno rĩ, na bũrũri witũ hane ta wora rĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na nĩguo ndaerire maitũ atĩ Ngai atĩ inyuĩ mũtikanetĩkĩre bũrũri ũkora, nĩ tondũ Ngai nĩ agakorwo agwĩkĩrĩte hinya, na Ngai nĩ agakorwo hamwe nawe ona ũtarĩ thirikari-inĩ. Ngai akiuga we ũgũtũra wĩna hinya mũnene mũno na kwendeka kũnene mũno, na nĩkĩo ũrona ona andũ arĩa makũmenire rĩu nĩ gũgwetha maragwetha, na tondũ maũndũ maya nĩ ndamaragia me ndũmĩrĩri rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, rekera bũrũri, rekera Rigathĩ wa Gachagua, rekera Mount Kenya, tũrekere ithuothe, ũke tũnyitane, no tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera mwĩna mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ harĩa tũrorete nĩ kũũru, na mũmenye mwate ũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa mũbangĩirwo gũkona ũthamaki nĩ thutha wa mĩaka 20 mĩaka 30. Mũtigetĩkĩre, tondũ harĩa tũkwagĩra gĩtĩ gĩa president kana twae gĩtĩ gĩa deputy president nĩ gũkũritũha mũno, tondũ mũmenye ihinda rĩrĩ tũrĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ Rigathĩ, na nĩ ũcio arenda kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ nĩ aronekana nĩyo wakorwo arĩ tisho nene mũno harĩ mũthamaki ũrĩa twĩ nake 2027. Koguo rĩ, nĩ wega ngwenda kũmwĩra mũnyitane na mũrekanĩre, na tũrekanĩre tu Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrekere bũrũri, nĩ tondũ maũndũ maya ndĩrauga ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ arĩtie hĩndĩ ĩyo, na ngĩthiĩ na ngĩra maitũ ngĩna maũndũ maya nĩ magoka, na Ngai akiuga ndũkanarekereria bũrũri. Koguo rĩ, maũndũ mau ndaririe rĩ nĩmo maya na nĩ makinyĩte. Koguo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩraiga ndũkarekererie andũ a Mount Kenya na ndũkarekererie bũrũri wa Kenya, ithuothe ĩtĩkĩra gũtũrekera, na Ngai witũ nĩ gwĩka maũndũ mega. Rĩu niĩ barũthi ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, niĩ ndĩrathiĩ ũguo kahora nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩramenya wega atĩ maũndũ andũ marekanĩra maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ njuge ikundi icio ithatũ no tũhutie kiugo kĩnini kĩa ndagĩka ithatũ ũguo kana igĩrĩ gĩa gwĩkĩra ciugo icio hinya, no humbũragie thĩinĩ ibuku rĩa thimo. Thome ibuku rĩa thimo na getha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega, tũhane ta twakindĩra ciugo icio. O tũkĩhoyaga nĩwe nĩ ndakwĩrire ndĩna ihoya ndĩrahoya Raila ndakone gĩtĩ kĩu kĩa AU, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njaragĩria na ũrĩa gũgacoka gũikara,
nä ndä rahoya må no na njä re gathä wa Gachagua ndakarume må ndå gwä two Raila to niä nä njå ä kå rä maå ndå Ngai arä ka maå ndå maya nä tå maragia rä mwe barå andå makona tå tå ingä raga å teti-inä no niä njaragia å rä a Ngai aranjarä ria na maå ndå marä a njaragia niä njaragia å ndå å gacoka gå ka koguo niä ngä enda tå hoe tondå gå tirä å ndå må ru tå ngä enda å ke tå ngä enda andå metå rä re mena thayå gwetha thimo 16 thimo 16 tå thome hau må gwanja rä rä a mä thiä ya må ndå yakenia Jehova rä atå maga ona thå ciake itå ranie nake na thayå. Rä rä a mä thiä re ya må ndå yakenia Jehova mä thiä re tu maå ndå maya mothe ndaria tå kuma kindä ra na kiugo gä kä atä rä rä a mä thiä re yakwa mä thiä re yaku mä thiä re ya må teti mä thiä re ya må Kenya o wothe rä rä a yakenia Jehova rä itumaga kinya thũ ciake ituĩke arata koguo rĩ kĩrĩa kĩna thĩna mũno rĩ na kĩrĩa kĩratũma bũrũri witũ ũhane ta ũhurunjũkĩte rĩ nĩ tondũ wa mĩthiĩre itũ no mĩthiĩre nĩ kuga atĩa mĩthiĩre twaranaga na mĩarĩrie maũndũ marĩa waragia rĩ no matũme bũrũri witũ ũhone maũndũ marĩa ũthiaga gwĩka rĩ maũndũ marĩa ũraraga ũkĩbanga ũtukũ rĩ no matũme Ngai agĩe hamwe nawe no matũme thũ ciaku ikwende no matũme thũ ciaku igarũrũke ndũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ mĩthiĩre yaku wona yakenia Jehova gũtirĩ hĩndĩ tũkarũa mĩthiĩre yaku yakenia Jehova gũtirĩ hĩndĩ tũgũitana thakame mĩthiĩre yaku yakenia Jehova gũtirĩ hĩndĩ kĩhiko gĩaku kĩngĩthira nĩ tondũ mũndũ wakenia Jehova rĩ onake Ngai nĩ amũkenagia atongoria arĩa mũrarumana nĩ tondũ mĩthiĩre yanyu rĩ ndĩrakenia Jehova nake Ngai akamũirigũrĩra mũgakorwo mũraria maũndũ mũtegwĩtigĩra mũtegũconokera wa Kenya nĩ tondũ nĩ mũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire mũndũ ũyũ ũroragire mwana nĩ tondũ wa mĩthiĩre ĩtagĩrĩire mĩkĩre ya maũndũ ĩtagĩrĩire we wĩtagwo mũtungatĩri akorwo nĩ ũkwenda kanitha ũcio ũtũre okorwo nĩ ũkwenda andũ acio matũre makwendete na andũ acio ũkamakinyia muoyo-inĩ mĩthiĩre nĩyo ĩrabatarĩka mĩthiĩre tu yakenia Jehova thũ ciaku no kũgarũrũka ikũgarũrũka atiguo hauga ikwendage bila sababu ũkũragia acio makũmenaga acio magũthinĩkanagia ndirenda kwĩra kinya ateti aitũ mĩthiĩre itũ ĩngĩkenia Ngai ndakwĩra tũkwendeka kinya nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ andũ moragie ĩka andũ aya karĩa mũthemba ũrĩkũ twakorire ningĩ rĩu nĩ twamendana na ithuĩ tũtirĩ kabira yao mĩthiĩre tu nĩ kĩndũ kĩa bata na mĩthiĩre mĩarĩrie mĩcirĩrie tondũ ndũngĩthiĩ thabarĩ ũtambĩte gwĩciria ũgũthiĩ atĩa wathiĩ kũ mathaa marĩa ũrenda gũkinya koguo rĩ mbere yaku ũndũ wothe ũtaneka rĩ ona ũtanathiĩ rĩ wambaga gwĩciria meciria namo magatwarĩra ngoro nayo ngoro ĩkagĩa na itua niĩ nĩ ngwenda tũgĩage na matua ma maũndũ marĩa mega no maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũthingithe marĩa mangĩtũma atungatĩri tũmenane Ngai witũ arotwehereria mĩthiĩre nĩ kĩndũ kĩa bata kana ini kauga atĩa kaba indo nini cionekete na ũkĩra umithio mũnene ũtarĩ na kĩhoto kaba indo nini kĩu kĩnini wonete na njĩra ya kĩhoto tondũ no wone kĩndũ kĩnini ta rĩu rĩ barũthi rĩ tũrona rĩrĩ tũrona social media thenya andũ MCA a Kiambu maraiga nĩ metĩtwo makaheo mbia Tharaka Nithi nĩ retĩtwo ĩkaheo mbia Murang'a nĩ retĩtwo ĩkaheo mbia nĩkĩ ũcio nĩ umithio mũnene ũtarĩ na kĩguni tondũ ũraneo mbia nĩgetha ũthiĩ ciugo iria twathoma cia mbere ũthiĩ ũgeke ũru no nĩ kaba umithio ũcio mũnini wĩna kĩrathimo kaba umithio ũcio mũnini itekũrakaria Ngai kaba umithio ũcio mũnini
utangituma tuhitanie no umithio ucio munene wendaga ri utumaga kinya uthie ukaiyothe kwenda utumaga ucinire mundu uri ungi maundu maria moru tondu ni urenda gutonga ona ngi ni atongu no kire andu mekite nurenga mbia itiganaga itiganaga uri uratonganga no guothiaga wendete gutonganga makiria no ni kabariri umithio ucio munini umanite na kuri Ngai tondu umithio munene umanite na kuri andu ri no uri tumahitirie Ngai tondu umithio ucio ranengere ri urenda thie ngarume andu aria angi urenda ngarume deputy president urenda thie ngarume president urenda njike maundu maria matagirire na no kiona kinya kwina andu marihago mathie makaugiriria kiwanja na wanengero ciringi 500 kana wanengero ciringi 300 kiu ni kindu kinene gitari na umithio weka maundu ni tondu wa kuheo mbia uthie ugeke uru wathire mithire iria itagirire wathi warakaria Ngai ikoro waturia maru unaithe Ngai waku no ukoro kiruta kinya kawira kanini muno gakoro kena kirathimo gukira wira munene utari na umithio ko twetikira tugere njira-ini ya Ngai ri na Ngai tukaiganagira na kirathimo kiria Ngai atuhete ri ni kuri kundu tungithie mundu ni abangaga na ngoro muthiire wake no Jehova make make uria kugerera haya ni ngwenda kumiriria mundu wothe ati mundu ni abangaga na ngoro yake njira iria ekugerera indi makinya make ri ni Jehova Ngai umuonagia haria riria warokire rucini baruthi riu kwi maundu maria ubangite uma haha kuria guthi no ukore kungi ndunathie uthire kundu kungi kana ukore uthiite uguthi ukore mundu wina thina ukerore gwake wambiririe kumwethera uteithio no tiguo ukubangite tondu makinya ma mundu ri ni Ngai umuonagia haria mekugerera angikorwo wa mithiire miega ri angikorwo ndwamukagira umithio utari na kihoto ri Jehova Ngai nake nere kugeragia njira iria yagirire Jehova Ngai nere kugeragia njira iria ina kirathimo giaku Jehova Ngai nere gutwaraga ofisi iria ina kirathimo giaku kana iria ina wira waku mundu wa Ngai ne kuri ni mundu athugundaga maundu maria ukubanga umuthi maria ugwika maundu maingi ukaria no kabanga no ni ngwenda gukwira atiriri rekei maundu maitu ri tumarekagiririe Jehova ni tondu no wire njira iria ukugera wone tario njira ya kumenithania andu njira ya guthukia oro wa Ngai ona ni kuri na andu angi nyonete marauga Jesu ti mwana wa Ngai marakiuga kinya Jesu uguo gutwikaga ati aciarirwo na njira ya roho mutheru iruregeirwo na horo wa roho mutheru ati uhoro ucio no wa maheni ningi Ngai uyu ri kaye mukigua atia aneane mwana wake amurage ningi mwana wake kumuneana nigetha akuire atiriri akuira kaye mukigua atia mundu ri kwi maundu maria arathi agathugunda na ngoro yake na nikiona kinya social media ciurite maundu maingi muno no ni atiriri ndakuhoera Ngai reke anyitage makinya maku umwirage nyonagia haria ndirigeraga ugikundu wothe iraga Ngai nyonia undu uyu kana ni mwega kana ti mwega nyonia Jehova Ngai undu uyu ndiraria ri ni faida uriku kure no ni kuri andu maragia maundu ugakora family ngima ni amenana ni ahitania no ni atiriri makinya riria wanyitwo ni Jehova meciria maku ugi waku ni kuweheria aweheragia riria wa muthaitha agagwikira ugi wake maundu maria mothe ugukorwo ugika magakorwo gutire mundu mangihinga murata wakwa we kwenda gukumiriria kwa gukorwo kwanyu mwamenanire inyuothe kwa gukorwo mutwaranite igoti-ini kwa gukorwo maundu maria mwikanite ona mutiaranagiria munyararaine muno ni tondu meciria manyu
nĩ nyumwa monirie njĩra ĩrĩa mekũgerera niĩ nĩ ngwenda mwĩre Jehova rĩu mwathani tuonie makinya maitũ njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgerera tũrute cira igoti-inĩ ithuĩ twambĩrĩrie kwendana tũtĩane na nĩ nyonaga he kaũndũ kangĩ atũmaga barũthi andũ marĩ nanene mũno gũkorwo mũrĩ aingĩ bamĩrĩ-inĩ na mũtirĩ a ndini ĩmwe rĩu ũyũ etĩkĩtie mũtungatĩri wao ũyũ etĩkĩtie wao ũyũ etĩkĩtie wao ũyũ etĩkĩtie wao rĩu mũndũ athiaga kwĩ mũtungatĩri wao na ũndũ ũcio naguo no ũtũmaga kũgĩe na mbara mũno tondũ ũyũ rĩ augaga thiĩ ũkamera ũũ ũyũ nake akaiga thiĩ ũkauga ũũ andũ arĩa macemania rĩ nĩ kũrũa marũaga na makagĩa na kũmenana tondũ mũndũ nĩ aretĩkia mũtungatĩri wake na ndarenda mũtungatĩri wake ahũthio na nĩkĩo njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega barũthi tondũ hĩndĩ ĩrĩa magĩa na mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa bamĩrĩ ũrĩa ũrĩmaragĩria ũrĩa ũrĩmataraga ũtarĩ wanyu ũtaimĩte kanitha wanyu no nĩ twetha mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ũrĩa ũrĩaragĩria bamĩrĩ itũ ũrĩa ũrĩtũtaraga ũrĩa tũngĩũria kĩũria tũtekuga ũyũ atĩ nĩwe witũ nona ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega na ũrehe kĩhonia no nĩ ũkoraga kanitha ici nyingĩ nĩ itũmaga bamĩrĩ igathiĩ imenanĩte mũno nĩ tondũ ndini nacio nĩ cingĩhire no nĩ atĩrĩrĩ mwathani aromũnyita makinya amuonagie harĩa mũrĩgeragĩra twatige ndagĩka cigana ndagĩka ithano kĩrũge karaini kau kangĩ mĩromo ya mũthamaki yaragia ũhoro tarĩ ndũmĩrĩri na kanua gake gatiagĩrĩirwo kuogomia kĩhoto tacokera karaini kau rĩngĩ mũndũ yahaigua mĩromo ya mũthamaki yaragia ũhoro tarĩ ndũmĩrĩri na nĩkĩo mũthamaki rĩrĩa aria nĩ athikagĩrĩrio mũno na kanua gake gatiagĩrĩirwo kuogomia kĩhoto aragia tarĩ ndũmĩrĩri gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũigua mũthamaki ũrĩa auga news-inĩ ithuothe tũkorwo news-inĩ tũmenye augire atĩa na rĩrĩa aragia tarĩ ndũmĩrĩri nĩ kuga atĩrĩrĩ kaũndũ wothe araria rĩ gakoragwo kahana tarĩ watho no Bibilia ĩkarĩria mũthamaki atĩ we ndagĩrĩirwo kuogomia kĩhoto wanyita hau tondũ nĩ mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ mũndũ mwĩkĩrĩre ndagĩrĩirwo kuogomia kĩhoto koguo bũrũri witũ ũraritũha nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩhoto kĩrogomio na nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua areherio tondũ nĩ agĩrwo kĩhoto na nĩkĩĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũgĩe na hinya tondũ mũthamaki nĩ athikagĩrĩrio na ũhoro wake aragia tarĩ ndũmĩrĩri na ndagĩrĩirwo kuogomia kĩhoto koguo rĩ maũndũ marĩa mothe marekwo Mr. President Biblia nĩyo yatwarĩria nĩ wogometie kĩhoto tondũ we wĩna hinya wa kuga ũhoro wa Rigathĩ ndũkario rĩngĩ mwathurirwo hamwe nake we wĩna hinya wa kuga maũndũ ma lesbian ma ũcoga wĩna hinya na ũhoti wa kuga matikahĩtũke we wĩna hinya na ũhoti wa kuga mathĩna marĩa me bũrũri tũkũmanina na njĩra ĩno na mathire tondũ Ngai nĩ akũhete hinya na ũhoti na gwĩtĩkĩrĩka na mũgambo waku ũhana o tarĩ watho waruta mũgambo waku kuga gũtirĩ ũũ ũguo nĩguo kũrĩ no nĩ atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa ĩ bũrũri wa Mount Kenya mbara ĩrĩa ĩgomeire bũrũri wothe mbara ĩrĩa ĩtũmĩte andũ makorwo mena thĩna we nĩwe wogometie kĩhoto na kwaga kwaria ũhoro wa ma ũkĩogomia kĩhoto makanitha-inĩ ũkĩogomia kĩhoto kũrĩ wa Kenya Ngai arokwarĩria nĩgetha ũmenye nĩwe watũmire ũrũgame gĩtĩ-inĩ kĩu na ũthurwo wĩtĩkĩre kwaragia na kĩhoto nĩgetha ũnyitithanie andũ othe bũrũri witũ ũgĩe na thayũ njũĩ Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩtĩkĩra gwathĩka tũgĩtĩkĩra kũigua ndũmĩrĩri tũtungatĩre Ngai mũno nake Ngai witũ nĩ ekũgĩa hamwe na ithuĩ twaga kũmũtungatĩra moritũ nĩ maingĩ maũndũ me magigi mbara rũmena ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka no Ngai witũ rĩ nĩ egũtuonia njĩra nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩhoya mũno na gũthiũrũrũka nawe ũkorwo wĩ mahoya-inĩ na Ngai nĩ egũgĩka maũndũ mega kiugo kĩu kĩrotuĩka gĩa gũgũteithia
Hamaretwo nĩ tondũ mũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC hunjagĩria harĩa taũni harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a, stage ĩtagwo Koinange. Hau hunjagia mũthenya wa Sunday. No thikĩrĩrie wega. Tondũ rĩmwe mũndũ andũ maũragia mũndũ ũcio ũrĩa kinya ũkarigwo mũndũ ũkatathikagĩria. Niĩ ona ndakona nĩ ndeurio gĩakwa haha ndeuria atĩrĩrĩ tondũ kĩgongona nĩ kũrĩka kĩrarĩka Rwairi na tũgwĩtaga wa OTC rĩ rĩu twĩgwĩtaga wa nĩnjora andũ ũreciria hau ona hau no wagĩteithio no waruta ũnabi no waruta ũnabi nĩũhotaire gũtwĩra kĩgongona kĩerũ ikiarĩkari wa OTC ndũĩ gũikara oho mwathani akũrehe raini we ũthiĩ ũhoe ũthuthurie raini ĩyo tondũ nĩwe warĩrio mũndũ ndaragĩrio maũndũ make ndĩreciria kaũndũ kau ndarigwo hitinye rũgũri no ndaririkana rĩndio-inĩ rĩu Shabiki angĩĩta ta rĩu Magi wa Gĩthũrai rĩ athame Gĩthũrai rĩ ona thiĩ Naikuru rwa no Magi wa Gĩthũrai laini ĩyo ndũ nĩwe waheo ũmĩthuthurie no mĩhoere mũno nĩgetha tuone mwathani ekũheana kĩ na ũrĩa ekwenda. Haya ngoragwo harĩa taũni house stage-inĩ ya Mũrang'a ya gũthiĩ Thĩka Mũgoiri Kangĩma Sunday nĩguo tũkoragwo hau ũnyite wega. Naguo mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa office harĩa Nyamakĩma harĩa ngari cia Naikuru ikoragwo ikuagĩra building ĩtagwo Monoline House mũthenya wa Wednesday kuma rũcinĩ na ũketene tondũ andũ makorwo marĩ aingĩ kuma rũcinĩ kinya harĩa andũ marĩthirĩra ũcio nĩ mũthenya wa Wednesday. Naguo mũthenya wa Friday naguo ngoragwo harĩa Rwai bypass ya Rwai umĩte na Kamakis ũgĩũka na Rwai ũigo stage ĩtagwo Samata waigo Samata kanitha ũcio ona nĩ tũrekĩrire kĩbaũ nĩ kĩrakuonia kanitha harĩa ũrĩ umĩte mwena wa Gagundo Road uge waigo stage ĩtagwo Samata ũgĩũka na Kamakis waigo hau ũkĩre bara kanitha ĩrĩa ĩroneka mũkĩro woka hau nĩ kũhoya nĩ gũthikĩrĩria na ũgĩte mũno na wanake Ngai nĩ atũmenya waingĩ mũno no kodi kumagegweta ha nĩ mokĩte na makona Ngai na nĩ njũĩ na arĩa angĩ tũkoretwo tũkĩhoya nao matarĩ marahingũrĩrwo njĩra no cikũhingũka na nĩ njũĩ andũ aingĩ tũhoete nao na thimũ me mabũrũri ma kũnene na angĩ me Kenya mokĩte harĩa ndakena Mũthoni nĩ arokire Ngai akũrathime arĩa mokĩte harĩa kanitha-inĩ nĩ monete Ngai na kĩgongona kĩu nĩ kĩhingũrĩte mĩrango ya andũ aingĩ mũno ya irathimo angĩ makahonio angĩ ndiũĩ nĩ atĩ ingiuga no nĩ atĩ nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai na Ngai akonekana. Woka mũthenya Friday no tũkuonana na tũhoe Ngai njuge Ngai amũrathime ndĩkĩ na kuga tũteithĩrĩrie kũrĩkia kanitha ũcio na Ngai nĩ gũkũrathima. Express Turazo nĩo maratwĩkĩrĩra Turazo na nĩ tũkenete mũno na mũtũteithĩrĩrie nĩ tũrathondekire kũrĩa kũrarĩ na thĩna rĩu nĩ gũita tũraita rĩrĩ tũrĩa mũcongo no tũrerirwo tũngĩita Red Swell rĩ nĩyo njega hinya koguo rĩ tũrabatara ngari ta 10 na ĩmwe rĩ tũrakĩreherwo na 12,000 na ũngĩtũteithĩrĩria rĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega nĩgetha moke matũrĩkĩrie nĩ matũtwarĩte wega na tũgakena mũno tondũ kũrĩa mwĩkĩrĩte tondũ nĩ mwĩkĩrĩte igũrũ no ĩna kĩrĩa ĩna igũrũ na hangĩ nĩ ta ngoroba 1 2 yakĩtwo ta stadium kũndũ kũnene mũno kũrĩa mekĩrĩte nĩ tũrona ũthaka ũcio agĩkorwo igũrũ ũguo nĩguo kũhana mwĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria na no tũgĩtigĩtie mbia nini nĩgetha tũrĩkie kũrĩha tũkĩtigĩtie kĩndũ ta 600,000 ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Kanitha ũcio wathakara rĩ kanitha ũcio warĩka na ithe ti wa Ngai wa gũkorwo nĩguo ũkahonia bũrũri njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Wilson Muthondu Irungu kana Reverend Maina wa OTC. Tuhoe. Jehova Ngai hitho mwathani tu Jesu Kristo mwene hinya wothe ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũigua tha nĩ tondũ mawĩko marĩa wĩkaga nĩ manene. Thengio ithe witũ Jehova nĩ tondũ maũndũ marĩa ũnjarĩirie kana marĩa ũkũnjarĩirie ithe witũ Jehova njĩre andũ nĩgetha mambĩrĩrie kũhoya baba ithe witũ nĩ ndamagweta
mwathani tondu uraiga kwi maundu mena magigi kwina iku nyingi na maundu ithe witu makieha na macakaya Jehova thiini wa andu a bururi a Kenya muthingu ona atongoria aria mena hinya na aria matari ithe witu uraiga kwina ithingithia mwathani iguthingithia bururi uyu mwathani ni hamwe na aria angi othe mekwoya ikinya ria kuhoya twaguthaitha witikire ithe witu kuigua witikire ithe witu gutwehereria uru o wothe bara ciothe magerio mothe moritu o mothe mangireho ni ura muru saitani mwathani twehererie na angikorwo nayo ni bara yaku Jehova ithe witu twahoya turekere no tuiguire tha tutingienda kuona ateti aitu magikua tutingienda kuona mukenya wa Kenya makiuragana tutingienda kuona ona mitino ya miaki mwathani twahoya tha ciaku tu Ngai itukinyirire aria megukuhi na aria mekunene othe ni aku Baba ona aria me mabũrũri manja mwathani ni aku uromaririkana uromeka maundu mega matuge no tugi waku Ngai no mekire ruirigo rwa miturire yao weko taugo mwathani ngumo nogoci irogucokerera mwathani tutingirigana ni gukuhoya bũrũri ũyũ witũ Baba ni ukinyite handu ukagia na mbara na njukaniriro mwathani na riu Jehova Ngai ni kuri na undu ithe witu wa kweheria Rigathi wa Gachagua giti-ini kiria ithe witu umuhete mwathani ndakuhoya ta ndungata yaku undu ucio ni tondu ni andu maikarite magabanga magathugunda mwathani nigetha mamuconorithie tondu wa uiru ona ngite witu makienda giti kiu Jehova ndakuhoya ta ndungata yaku ndugetikire deputy president athingithio ni mundu eherio giti-ini kiu Jehova agikorwo no kinya akiehere makiehere eri tondu mathuriro mari eri agikorwo ithe witu kwina kihoto ri mwathani ithe witu rora maundu maya ithe witu na njira ya kihoto nigetha mwathani umatue o ta uria kwagiriire ni tondu wi mundu Ngai mwega mwathani mwikire hinya munyitirire ariothe matumito nigetha marwe nake nigetha mamuconorithie mamunyararithie we Ngai uromunyitirira umuhe hinya no umuhe thayu umwoni uria ariugaga umwoni uria arikaga ni tondu wi Ngai mwega na waria marahukite Baba nigetha ithe witu mamuhurage acio mamukagira kihoto na mamukagira mahaki na njira iria itagiriire we Ngai garurania giconoko giki ithe witu gikamakora o ene mwathani maria mamubangire reke makamagaruruka ni tondu wi Ngai mwega weko taugo Baba ngumo rogoci rogucokerera ni twakuhoya bururi witu uria urituhite mathina maria mari kuo we noyo ngituteithia gituiguire tha amwe matire wira angi hiko ciao ni guthira irathira angi ithe witu matire thayu ni tondu wa mirimu angi maranyua ndawa na mathaa angi me mathibitari ni maheiro rutha na matire na mbia cia kuriha mwathani uromateithia uromaiguira tha Baba ni kuri kinya na andu mwathani bururi uyu mariendia miri yao nigetha mone gia kuria ona gia kuriha nyumba mwathani ni twaguthaitha maiguire tha no matemere njira wega waku uromaikurukira ni tondu wi Ngai munene weko taugo Baba ngumo nogoci rogucokerera riu twatangatha hinya waku ona uhoti waku Baba ithe witu uria wi munene Jehova mundu wothe urugamite na kigongona kiria turaka akaruta kindu kinini kana kinene mwathani uromurathima ona riu turabatara support ingi ithe witu Jehova rathima mundu wothe ithe witu uria withurire nigetha ake kigongona kiu weko taugo mwathani ngumo nogoci irogucokerera wega waku mwathani ni njui kirathimo giaku kiria weraniire Baba ukarathima andu aku nakio through kigongona kiu mwathani njui ni ukumarathima ni ukumeka maundu mega ni tondu wi Ngai mwega ithe witu rugukora guothe tugukorwo tugithiururuka tukihoyaga mwathani urotutongoria kwagirira ni tondu wa wega waku riu uguo niguo twahoya twiroigwa mwathani ona maria tutanakwira ni umwe ni ukumahingia ritwa-ini ria ithe Ngai na ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia Amen. amen amen. Okay, tukurikiria hau. Thank you so much ni undu wa gututhikiriria gutwirorera na ni njui hari kaundu waigua na makiria mothe ohoe Ngai ngurikiriria na andu aria marugamiririe tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center nĩ ngũkwĩrĩte wĩra wa waya nĩ njorua cia wĩkĩri wa Terrazzo kuria guothe uraka kana handu hothe urona hena mwako ni maribatara Terrazzo matume kuria kwa Express Terrazzo Center kuu ni mekuhingirio ni mekwenderio material na macoke mekirwo installation
namba ya thimu ni 0798 333 0798 kana 0798008008 niguo kweta ciegie kuria Konza na ndakwira broti iri tigarite ti nyingi. Project hiyo ni njeru iretwo Zion City Konza tijikaru muno makiria no the rate at which irathie kuma video iria yarekirio ni Alex Chamwada ya kuria thiini uria maundu mathiete na mbere riu ni njoyo na nduka gutigwo handu ati winyereketie oyo no korwo ni kamwe wigire mundu witu. Namba ya thimu iria kunginyira nayo ni 0798008008 0798008008 wiyowere kamwe ga 690 cash kana installment 750 a deposit of 100,000 icio ingiure kwa ihinda rĩa mĩeri 3 wiheke mundu witu ni tondu ha no ho ngihota kuigira na kanyamu ke handu we assured ati ni harakura kuona ati ni urahota kurumirira uria kurathie na mbere kuria Konza City ndagika 5 kuma gate ni ya Konza City between 3 to 5 minutes kuma current Mombasa Road and of course 500 meters kuma the current Mombasa Road 0798008008 ndoshikoro mwana wakia kuigira title deed document ile gesho thiogenda kuiga safe nithodegia safe box kuria kiko na ihiga rina shafigiri na password na ni waterproof fireproof utire bea kana kindu kenge interfere nayo rikirio gwa ni kumenya ati ithanduku ritie na goro muno twendagia ria 70 kgs 80 kgs na 60 kgs baina tofauti size ni tofauti na twekaga delivery kirio gweka ni kuhura thimu ya 0798008008 utaririo horo wario no korwo we wiciragia ria kuiga mbeca tamaka to nginya wige bia. In fact ni njugaga rigwo documents nigetha umuthi ungetio birth certificate ungetio certificate cia cukuru visa yaku passport yaku ni we hari ungeciruta na ihenya tondu cia hau cia safe. God bless you so much. Bye bye. Gwakinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thiini wa floor kamacenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles ni cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme na makiria no marora floor ĩyo matiaigarire ni kwari gita wa makwenyukaga ona kĩngĩnyihia heho ni ũndũ wa ciana na itikia kanorege hau niho mataũkĩirwo ni wega wa gwĩkĩra terazo ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Terazo Center Bypass iri haha nĩguo gũkinyĩria itanya ku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbaci mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass Kamakis harĩa Karũgũrũ ahetwo kana ũtũhũrĩre thimũ 0798333000. Thutha wa ihinda mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathio rĩngĩ tũrakũgũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o Konza Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. 50 by 100 na tũrakũrĩria 390 cash na 700 na installment. Igĩrĩra deposit ya igana ĩngĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na kariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of deed. Gũtirĩ kana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ ĩyo igwa furotikara 0
0798 008 08 warie na Baruthi 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion Kwanza itora ria riri ririo ratwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.